wa Kimani uhari na video no ĩragĩ trend kahinda gaka nĩ yake Waithaka wa Jane aragĩonekana haha kwa masaja nĩ mũhiki fulani rĩu mashabiki nĩ makĩoreirio hoyo na ũritũ mũno ta ũrĩa ĩngĩkuonia haha tondũ nĩ video ĩkĩrĩ wazi mũno Waithaka akĩrwo atĩ nĩarakĩigua wega mũno tondũ mũirĩtu wake serious na wĩra wake nyendaga gũthomera comment nĩguo maũndũ matigakiume kanua-inĩ gakwa tũthome ĩmwe kwa ĩmwe na comment section na tukona wa mbere auga atĩrĩ mũrũ wa Jane na kĩgwa nĩahiha ngogoyo ungekuwa haha utafanya vinyolewe kila wiki hapa mtu wake akiagĩrĩte kũgagĩra Mugithi Nasro akauga atĩrĩrĩ yako yanguke sasa Kenneth akauga atĩrĩrĩ Waithaka ebu vuta karaikoki drop your a hit song on what women go through on effective baba salon sikupenda kwetu tunajipatanga tu nĩ magĩkorwo ũnĩguo kũragĩthiĩ na mbere gwakĩagĩra ũrĩ na ndũngĩgĩtĩra mwena ũyũ wa saloni ta ĩno he video gĩakĩrekereirio ta ĩrĩa gũthomera haha ũguo atuga mahali tu angalie gidhaa yako imeenda sana usiku ni saa 6 saa 7 za usiku saa 8 acha kushinda ukienda home enda tu home asubuhi ukijiona vizuri juu vita ya saa 7 na saa 8 na kesho asubuhi ni the same oya majamaa video yakĩrekereirie mũthenya wa ira nĩguo coke atĩrekie ĩno mathaa makĩhatũkĩte manini andũ magĩcangĩra na ndeto nene mũno tukona video gake ingĩ nĩ makĩũria atĩrĩrĩ hihi mũthoni wa Kĩrumba angĩgĩtuĩka nĩagũkona kũngĩgĩthiĩ atĩa nĩkĩ rĩngĩ marakĩũria mũno tondũ andũ matiagaga wa gũkĩũria no Masajuma kaingĩ gĩkoragwo nĩ Waithaka akĩrĩ mwena ũrĩa wa bũrũri wa nja gũgĩ perform ũgĩthiĩ ndikanagĩcokereirie bũrũri-inĩ wa Kenya kana nĩ nakũ tondũ akĩona video ta ĩno nĩ latest kũmaanisha nĩagĩcokereirie bũrũri-inĩ wa Kenya ndaga gũthomera tũmawoni at least nĩguo andũ maũndũ matigakiume kanua-inĩ gakwa tukona magĩte kauga atĩrĩrĩ huyu dem anachungulia simu aje ngĩciria akĩhanania na ũrĩa atumia aingĩ a saloni magĩkoragwo ndũngĩgĩthora thimũ gaku ũkĩoho tondũ agĩkoragwo igũrũ waku arona wega kauga atĩrĩrĩ baby top toka Seattle na AK47 saa hii nimemshika leo hadede yani ukiona wa mbere reaction cia mũingĩ tondũ no akĩona tarĩ agĩkoragwo beautician wa Waithaka wa Jane tondũ nginya confidence akĩrĩ nayo ti ya kawaida nĩ nyamũ mũno tukona wake akauga atĩrĩrĩ agakĩnya ta kahuhu kauga atĩrĩrĩ wathathayo nderu ũkauma mbũri ndiakĩmaanisha atĩa hena Montana kauga atĩrĩrĩ oneni ũrĩa ũrahinga maitho akanyau no nĩ kĩndũ obvious to nayo gĩgĩkwo massage kana ũthiũ-inĩ agabĩng'a gĩũkaga gakĩenderea na mbere
muthikiriria kidogo tumakabiriki hanini no twagicokereria nigukwiraga video ya Waithaka ni gicangĩire maũndũ maingĩ mũno nĩ mũirĩtu wake wa massage kana wa gũkĩnja ta ũrĩa tũngĩkiuga angĩ marakĩrigwo hihi nũ harĩ Waithaka wa Jane no ngũtiga na mawoni maku rekia hau comment yaku tũgĩikare tũkĩmenyete nĩ atĩa kũrathiĩ